Kuja tumalizie. Kavagara hoye. Engineer, thank you. Netoko mbele ya gafura ndagika ithano. O ndagika ithano tu. Ndagika ithano faster. Na to them form ni Kavagara. Mtindo ni Kavagara. Sisi ni Kavagara. Engineer na Mvua, are you ready for our Nyandarua son all the way from Oljoro? Are you ready for our own incoming MP Oljoro? Sami Doe? Are you ready? Wewe wacha kusinzia wewe. Unajua ametoka huko Jerumani, akaenda UK, ana ngumi, akaenda US, akaenda wapi? Wewe wacha hiyo mdomo wewe, ngoja tupeme. Relax. Umetengeneza chap. Totireda kurero. Are you ready guy? Are you ready my guy? Sisi ni Kavagara. Nithekio Ngai nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩ nĩ rĩaku. Tũnyitĩrĩra ndagĩka ingĩ 10 baba itũ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtũiguaga. Oya. Thank you so much online. Arĩa othe matũma tabarĩra ya gũcanjamũka ĩkinyanĩre. Asante engineer. Thank you. God bless you so much. Are you ready for Sami Doe? Romani, wanakasi ya
One leg,
Samido magai na wene wetura mobunge ugathondeke mawatho magũtũciragĩra watho kana
jamii ya kamaga tugetwana ndatina mami getagwo Sami wetaga baby urugagĩre kamaga warĩkia kũrĩa tugetwana ndatina mami. Goja ona ndĩarĩrĩirie ũguo mũtirenda mũtirota ndageria wĩikia mbũthũ mũthoni nĩ ũranjiguĩra wĩ irugu morie ĩroria atĩrĩrĩ injinia mũndũ ũyũ Sefu na Samido amanya ithuĩ twaragia ma ĩroria atĩrĩrĩ andũ aitũ mwanake ũyũ nĩ witũ tũtirarega nĩ gĩtungati the king of Mugithi lakini Stacy atakuwa safe. Wangapi wanasema hapana pana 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 pana? Yeni mundu guthuire no ta murogi ũngĩtakwendagĩra wega na rĩkĩgenyo ona kĩrĩkũ mũndũ ciatakĩkwĩrĩra mundu guthuire no ta murogi mundu guthuire no ta murogi ũngĩtanyendagĩra wega na rĩkĩgenyo ona kĩrĩkũ mwana ũyũ atakĩkwĩrĩra. Nĩtwamũigerera ithuĩ tũrĩ arogi ithuĩ tũroiga atĩa mtoto ako safe hayuko safe mtoto ako safe hayuko safe. Samido nĩ mũhunjia Samido nĩ mũhunjia na githĩ nĩatwĩte mũrogi eciria ithuĩ tũtirĩ na kanua ga kũina na sisi ni Kabagara. Samido nĩ mũhunjia Samido nĩ mũhunjia Stacy nĩ kairĩtu kega injinia nĩ ahunjia Samido nĩ mũhunjia. Oja kidogo ya ndo taranyitana ndĩmũrie nĩ niĩ nĩgetha njĩtĩkie ti mũthoni ũramũcoca. Samido ti maraya mũcokera thutha wakwa sawa wĩra wanyu no gũthikĩrĩria na gũcokera thutha wakwa sawa sawa. Samido nĩ mũhunjia Karaiko nĩ mũhunjia hau Karaiko hena ki ũka wĩiguĩre Karaiko nĩ mũhunjia. Hata nyinyi hamjasazwa. You are not sparing anyone. Andũ aitũ maũndũ macio marauga nĩ mama no nĩ ndahonokire na thaa ici ndĩ na mĩaka 2 na nuthu itarĩ ndona maũndũ macio. Wĩna metho nĩ mũhunjia ũguo metho nĩ mũhunjia ithuĩ nĩ inyuĩ mũraira amutuogopi Tutiri ukari no utana tutiana na ya oragia ma ale oko ania kuekatia ikaete na mugana udire mujama tutaya modo tani wa baki ya raka hiyo ultimo mara dogita na dario yo pa movida. We're going to go now,
ya moka wende mugogiti Dire na ya moka wende mugogiti Dire na ya moka wende Aya nenye moja kani ndewe Dire na ya moka wende mimi sijawahi fanya hiyo maneno Ati Stacy ni wao aya ni ari mundu wewe ukihenagia niki madam okay Stacy ni ari mundu okay yugire ukahaha ni ari mundu kana kurarikana no uroria ukahaha ni ari mundu wake wawira bado wewe ugatare mundu Akende mutareri uria guthiaga kiuria kiu ri kuringanaga no uroria sawa sawa aroria niki riu ni inyo mwamuria akauga ni ari mundu no ni ndamuria kauga atia hii imeenda hii ije simu igukukana ne mwinokire ije simu igukukana ne mwinokire Kiara me wako mananiwa Kiara me wako mananiwa Saine haka Yutete mataine Saine karea Yutete mataine Saine haka Yutete mataine Saine karea Yutete mataine
yone bera tutinge hotonego kanega kai mwega kutangereza amokeri Mkono juu yone bera tutinge hotonego kanega Thank you so much, engineer. Ni tutarudi tena. Ni mwana toshoka rege. Nenda torute. Toka kwa kitira. Nenda kwa ri. Nenda kugaterere. Tokia tereri yare. Ile totishoka ile Ngai gatho. Na githe Ngai dato iguire. Na githe toterire Ngai torenda totekereke. Na show itu ekoro etega muno. Na gotikoire. Ngai atohere era rega. Nenda torute ngofia. Twajirie na Ngai na tukurikia na Ngai. Na tumutige tonde tumwendete turamotiga na Ngai. Na hati andu turathie no tugucemania ri.